O niguo guikaire barabara-inĩ nene ya kuma Malaba guthii Eldoret, athii magitara ndagika igatuika mathaa, magatara mathaa nginya igatuika thiku matari marakinyukia kinya ona rimwe. Jambo tutatiza katika siku 3 kuvuka, unavuka pande ile siku 2 na hapa ndio uondoke ufika Kandui unachukua kama masaa 4 hivi. Nimetoka Soroti jana, line nimeunga kutoka saa 12 ya jioni jana mpaka saa hii sijalala na nimevuka saa 7 Malaba. Mwatikano uyu wa ngari wambiririe kwiyumba thiku 7 hituku kurumirira itua ria thirikari ria kwamba guthima andu ndariri cia COVID-19 matanamba kuingira guku bururi-ini kuma bururi wa Uganda. Mihang'o ĩrĩa ĩratabanirio taũni-inĩ ya Malaba kuonania ũkĩingĩrĩro kĩa andũ kuma bururi-ini wa Uganda kũingĩra gũkũ bururi-ini, noho kũrĩ na nyambo ingĩ cigĩtwo barabara-inĩ ĩno iria matereba mararũgama nĩguo mathimwo. Athii arĩa mahũthĩraga barabara ĩno nĩ makaĩte igũrũ rĩa gwĩkururia kwa mĩhang'o ya gũthimwo, gũkũ makiuga makoretwo makiũmĩrĩria ng'aragu, heho gũkũ angĩ magĩkoma ngari-inĩ ciao umetereire mathimwo. Shida moja ni chakula na kuoga. Unamaliza siku 2-3 kwa hii line, ukivuka pande ile tena pande Uganda umalize kama siku nzima kwa hiyo shughuli. Sasa kula ndio shida. Actually ninge insist waharakishe kidogo, iko slow ndio inafanya ile movement iko slow sana, wangeharakisha kidogo hii njamu ingepungua. The backlog arose because at one particular time we ran out of the sample collection kits. We have 2 types of kits. One where we collect from your mouth called the oropharyngeal kit, and one that passes through your nose to the back of your throat called the nasopharyngeal kit. At one point, because of our increased testing capacity and global supply chain challenges, we ran out of the kits, and for a particular period of time, we are not able to keep pace with the traffic of the truck drivers that were coming to the border. That has been our major challenge. Muhatikano uyu nduhirire mwena uyu tu, inde mbica no teno kuma muhaka-ini mwena wa Uganda na ingĩ rĩu nĩ hathara maratara kuona matirĩ na mwĩhoko wa gũkinyia mĩrigo kũrĩa maratanyaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, gũkũ angĩ makĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa kwaga gũkinyanĩria matanya matiganĩte ma thabarĩ ciao, na rĩu maroretie maitho mao kũrĩ thirikari makĩhoka nĩ gwetha kĩhonia gĩa kũnina muhatikano ũyũ. Wa Jerometa, Inooro TV.